wetagwo Mheshimiwa Amos Mwago. Tumuhurire wega. Mutiranyigua. Ndĩrauga mũcirika wothe wa Born Again. Aha. Ukari. Kaba muhinyanire haha tũrĩ. Ukari biũ. Ukari biũ haha. Aya ndio makĩte kanitha wa bypass. Wakamakis. Aya ndio waburi mwambara kwa kanitha ule mwana mwana zaidi wa Eastern Central Africa. Ukama hiyo haukoni. Kanitha wito mwana ni akumio. Kanitha wito mwana ni akumio. Bishop Paul. Boka. Andu aya Ngai kire gata made muitere. Gumwita ko mwana ni kumenyaga no mukurutite mbeca. Na mutina jonora ni muoka. Na nikiundeta nake Bishop Paul. Augaga maundu mothe ni matheru. Kuri andu aria mari na meciria ki? Mega. Na kioyo ni kwendaga ni tondu wa wĩrutĩri wao amahe kĩrathimo. Kana mũiganĩtie? Ĩyo nĩ mũtirabata? Tondu andũ aya reke ndĩmwĩre Mheshimiwa Amos Mwago. Andũ aya na wendo wao kĩario wa Uwezo nĩ mahotete gũcokanĩrĩria ciringi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ. Ngiri igana rĩmwe karuhani merĩ matatũ mana matano shilingi ngiri magana matano ma 17,000. 517,000. Nawe nikiri tumatemete haha ni magukinya matandatu. Tondu ya matire itheru magana matandatu. No mage shilingi ate kana ude 17 ile minus igana deke. Na ite 83. Ando ite haha mage ruta mondo ngiri ite tia magana matandatu. Nigga Mheshimiwa Mwago amenye. Andu makiga ubaga economy tijaga ibe kanitha ni utiri mundu complain. Iyo troga maundu na mara ni vai wate. Ini. Onawe ha. Dikeni ai. Nake fafa wanyu. Na fafa witu. Mutongoria witu wa kanitha witu wa Born Again. Reverend Bishop. Bishop Wilson Muthondu Irongo aka Reverend Maina wa OTC. Shilingi ngiri ĩngĩ na ĩngĩ 1 million. Kanitha twakĩte wa milioni gatefai. Ngai nginya kũgũra 35 million. Na tũratigĩtie milioni cigana 15. Tondu our total budget was 50 million. Nginya kanitha ũkorwo wĩ mũrĩku nĩ kathindũrũ ya Born Again. Koguo mũndũ wothe wahonoka nĩ kwethiaga. Wee bata nĩ ũhonoke. Ũkauga ndĩ Born Again tonya. Born Again tonya. Na nikio kwenda kana gitio giki tondu ndo ni matuhe 1.5 milioni imwe na ngiri magana matano cia ngiri 17,000. Ni kwenda kana gitio kinene Bishop. Andu aya maragicabwo kwĩrwo mwathani amarandi. Etugoi. Na tondu nginya Bishop ali ni aruta. Ona kindi twega kirathimithĩrio oro hau. Nigetha na inyuĩ mũkorwo mũkĩbanga nigetha tũkinyie 1.6. Etugoi. Kanitha witũ Ngai Jesũ arogocwo. Ndetĩkia kanitha nĩ gwakĩka. Wenda wa guoko gwaku na igũrũ ke mũtungatĩri ũnyitĩre mana we ũnyitage tondũ ndathitũka. Kanitha witũ nĩweheria gĩconoko. Nĩweheria gĩconoko na icio nĩ twĩtĩkĩtie nĩ igũkinya. Twĩna mũndũ wa bata
mutungatiri tene ndatigarire akihotherwo ni wewe wa mwanya ona waguo hothe. Sulaimani riria arutire indo ciake na agithĩnja indo nyingĩ mũno, ũtukũ ũcio Ngai nĩaririe. Ũmũthĩ Ngai no akwaria uge atĩ nĩ tũkũrĩkia nyũmba ĩyo na tũkũrĩkia nĩ kũgĩa andũ. Ngai tũrathima twakena nĩ mũraithe witũ Karangũ nĩ ũndũ onake no atũmĩte tũkiume ho biũ na mathiaga marĩa arata. Yesu arokimurathima ũgũkĩoya guoko gwaku kũrĩa kũgĩaga ũtonga, kuoya ũguo ũkũnyitĩte ũndũ karore mũndũ. You have not to look at anybody, just believe in yourself. Atĩ weka guoko ũguo Ngai ũrĩa wĩiguaga nĩ agũtũnengera indo icio nacio waruta no ikuongerereka. Ngai wa maithe maitũ Ibrahimu, Ithaka na Jakubu, mwana waku oya guoko na igũrũ auga atĩ tondũ nĩ ũrathimanaga nĩ ũkũrehe indo iriganĩte na ũrĩa mũndũ atanyĩte. Nĩ watũhe indo Mwathani na kuonete ũhoro wa magegania Jesũ mwega. Nĩ twĩtĩkĩtie andũ arĩa makũinũka na kĩrathimo, ona andũ ao magũtũũra marĩ kĩrathimo. Netia kĩrathimo Baba matuĩte thayũ waku ũrĩa ũtaumagwo thutha nĩ kĩeha. Kĩrathimo netia kĩrathimo, netia thayũ, netia gũtũũra wega. Na mũndũ arĩkorwo Ngai arĩmemũithĩru tũmuonetie atĩ aruta indo na wendo. Kĩrathimo gĩrotũũra nyũmba-inĩ ĩno na andũ a matũũra mongereirwo nĩwe. Mũtungatĩri arotũũra wa kĩrathimo aromenywo gũkũ na amenywo bũrũri na nja. Twahoya twĩtĩkĩtie Ngai nĩ waigua ũtugi-inĩ wa Jehova Ngai twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen. Amen. Tũtũragĩthiĩ wega rĩu rĩ ngugaga atĩrĩrĩ ngiri tũhingie 1.6 sawa kana kĩrĩa mũndũ enda kĩonekera gĩthiĩ kũmũria mũno tũkwambĩrĩria oro haha ciringi 5,000 rehe okĩra mũndũ enda kĩo ogĩra wenge ũkanjĩra ĩcikara 2,000 merĩ wa gĩcamba icio 5 wa Eriki 1,000 merĩ 5 50 ngiri ukai mundu ko ndakage ngiri ona ndangirira niĩ ili gĩtinda njuga nĩ igana njuga nĩ merĩ njuga nĩ ngiri 5 mo ngiri ĩmwe ngiri ĩmwe. God bless you. Merĩ mundu agaikarĩra takona kaba unengere 50 andũ kage kũnengera kĩndũ ĩtikui ĩni arora kwenda gũkanitha wako na kĩndũ nĩ itherũ para tũrĩte kanitha wa mĩrango mĩingĩ rĩu Ngai erekeire kũmũhe kanitha wa mĩrango 3 ũyũ rĩ ũkahaha ũcio hake nĩ akũhe 5,000 na mwanake nĩgĩra mwanake waku ngiri nĩgĩra mwana mbeca ndĩkamwonie kũruta na wangu nenda kana kararĩra athĩ wega Ngai. Matandatu, thank you. Sami, thank you. Kiriege. Thank you. Oye, aso marani, hiyo marani. Marani. Shirige girika tu. Shine baoni. Cheta go pound. Dano. Sorry. Pagiro ya lebra dika tuna matano. Thank you. Thank you. Asante. Thank you. Wewe, hii mwagina ko. Musi, wewe. Asi mwagiko. Wewe, ile sio. Soka. Thank you. Nĩ mũthenya ũgakinya twĩkore atĩ nĩ twagĩa na bishops like this one parliament. Tũcoke kũrĩa Ikulu tũgĩe na bishop like this one. Tondũ rĩu twĩna pastor kana bishop ta ũyũ rĩ bũrũri maĩta ũthiĩ wega. Ngai matũtua kũinama agatwĩra ĩkaiona. Ni makone ni aya mũtiramamenya. Ni ingemwetha ndĩmũige haha mbere si mnajua vile nasema na ndakorire ndiamũĩ tene ni ndĩramũmenyire this year rĩti no ndĩrakwa
ũgakora ũrĩa aragia ma nĩguo njĩraga andũ tũmaka ũyũ nĩ mũrathime Ngai tũgacoka tũkagĩa na mũndũ mũrathime wĩtagwo Karangu ma Ngai tũtũ ti mũrathime mũndũ ũyũ niĩ tamaka niĩ ndagũtia tu gĩcore kĩao niĩ ndĩrathimerwo Ngai Bishop nĩoĩ rũgendo rwakwa ũrĩa ngoretwo thiĩte na ndĩramũhũrĩra thimũ ndĩramwĩra Bishop ma ũrĩa kũrĩ Ngai ma no gũka nĩguo ndĩhutĩri maguta ihinda rĩakinya twathi kũrĩa kanitha-rĩ andũ aitũ-rĩ niĩ nĩnjũĩ nĩngarũgama na kĩndũ kĩega tũhoere Bishop twĩre Ngai amũhithe tondũ nĩnjũĩ ma government ĩrĩa ĩgoka Ngai ma ũyũ agagĩkorwo kũrĩa ikuru Naomi Kahiga Uhurus, and I'm proud of that. May God bless you, may God bless Kenya. Muito na que eu não correr. Cheguei aqui e comi. Tu morreu no vergonha. Não chorou. Ok, vai. A mulher tua cuida que dia fez. Ateneu como já leu. Vem da gaio que eu vou te ver mano. É que a mulher tua que fez. Todo mundo. Ei! Mudou o cara. Esse aqui de jogo, cara. O que está trabalhando com o mundo de jogo que é hoje. Ele vai pegar com o mundo. Ane ka ile tuka referend minor. Na ne karo ga na baba. Ne ka kan goli na giri ikomi na ita. Leuli, tu tá falando de vera. Eu tô dizendo vera. Mheshimiwa Cecilia. Ona mutumia na mheshimiwa yule bara maina wa UTC Apostle Munabii wa bũrũri wa Kenya mũndũ warĩtie maũndũ makahinga na mangĩakarĩra nginya kũrĩa Facebook nĩ tondũ wa ũrĩa bũrũri ũhana. Ĩno nĩ ndungata ya ma na nĩ ndirikanaga ũrathi wake wa mbere arathĩire station ĩrĩa ndatũraga yetagwo Njata agĩte mũndũ no kũmũhe handũ platform no niĩ ndamũthikĩrĩria ndaigua ta ndamũrehe mĩtambo-inĩ kamũgwakana kamũgwakana ketigĩra no rĩrĩa okire akĩrekereria ũnabii aima hĩndĩ ĩyo nginya thaa ici maũndũ marĩa mothe akoretwo akĩaria nĩ maũndũ marahinga na nĩ maũndũ mama ugai arathimwo nĩ Ngai. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtiriha nĩ kuuga Maina bũrũri ũyũ tũraũbatara na njĩra nene mũno. Nĩguo andũ a Ngai bũrũri ũyũ tũraũbatara na njĩra nene na kiugo ndĩroiga nĩ atĩrĩrĩ ona thaa ici twĩ haha tũngĩaga thayũ tũtingĩikara handũ harĩkũ. Rekei nĩ mwĩre ũndũ ũmwe akorwo nĩ mũnabii ta ũyũ akorwo nĩ mũndũ wothe akĩaria ona atongoria me haha mwĩtĩkĩre tu twarie kiugo kĩmwe gĩa gũthingata thayũ gĩa gũthingata kĩ tondũ ona rũciũ ũkiumagara wĩra ũngĩaga thayũ ndũngiumagara. Nĩguo ona atongoria aitũ mũrũgama mbere ya andũ aya ĩtĩkĩrai gũthingata thayũ nĩ tondũ ona mũtongoria ũrĩa wĩho ĩrĩa kana nĩ twĩrwo ti mwega kana ti mwega ndangĩaga gũtuĩka kĩ mũtongoria ũrĩa tũtongoria thaa ici nĩ ũhoro wa ma. Ũguo ingĩmũhoya twĩtĩkĩre gũthingata thayũ na kĩndũ gĩgũtũtwara kũraihu. Ngai amũrathime na gwĩka maũndũ mega na nĩtũgũkũnyitĩrĩra mũndũ wake na kanitha nginya ũrĩke. Thank you so much. Thank you. Leuli, nĩtwĩka tuoe mbeca ici kuma kũrĩ our chairman. Of course. Mr. Rido Mwindi. Eka nyingine. Shikana. Kanyingi vitu wako ya huruma 5,000. God bless you. Rebecca vitu. Shikana. Shiringi